rekei turugie oguo tunyitane na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itu tumbure mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ cio nĩ mũirĩtu etagwo Maria wagĩre nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akinyarĩirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩamba mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kũrĩa akuo mũthenya wa gatatũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa mwene nĩ akoima ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana na ũtuere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuogerere matwĩhagia ndũgatware magerio-inĩ no kuonokia tũhonokagie ũũru-inĩ tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. Nĩtũkuona ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ arĩguo mũthenya wa kiumia wa mbere hĩndĩ ya gũka. Ngai mwene hinya wothe tũhe wega waku tũhote kweheria ciĩko cia nduma na twĩhumbe ngo ya ũtheru. Rĩu tũrĩ muoyo-inĩ ũyũ wa gũthira ũrĩa mũrũguo Jesu Kristo etĩkĩrire na kwĩnyihia kũnene nake rĩrĩa agacoka rĩngĩ gũcirithia arĩa me muoyo na arĩa akuũ tũkariũka na tũheo muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wake ũcio wĩ muoyo na ũthamakaga nawe thĩinĩ wa rũmwe rwa Roho Mũtheru Ngai ũmwe rĩu tene na tene. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Rĩu nĩtũgũtonya gĩcunjĩ gĩa gũthathaiya Ngai ihinda rĩa kũrehe mabata maitũ kũrĩ Mwathani na mũthia-inĩ arĩa othe mena maũndũ matiganĩte mangĩenda gwĩtĩkia Ngai hamwe na bishop na arĩa othe tũnganĩte haha nĩmekũgĩa na mweke wa gũka nĩgetha magĩe na ihinda rĩa kũhoerwo o hamwe na arĩa maratwĩrorera kũu mĩciĩ-inĩ ona no tũkũmũria mũnyitanie na ithuĩ na ihinda rĩu rĩakinya ona inyuĩ nĩ wega harĩa hothe ũrĩ kũrũgama thĩinĩ wa wĩtĩkio
na bishop nĩ kwaria kiugo kia ũhotani ũtũũro-inĩ waku na maũndũ marĩa mothe ũragerera. The praise and worship team na ithuothe tũrũgame na igũrũ tũtongoretio nĩ Reverend George nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na gĩcunjĩ kĩu. Andũ a gũthathaiya ĩtĩkĩrai gũka na tũgĩthathaiya Ngai na rwĩmbo Ngai wakwa. Wa kwĩra Mwathani nĩ wega kuona nĩ atũrutĩte o kuuma o Januari na rĩu agatũhe mweri wa mũico wa mwaka ũyũ. Wĩtĩkĩre kuona maũndũ marĩa mothe Ngai agwĩkĩire ũmũcokerie ngatho. Bwana asifiwe sana. Ndagĩka ciaku ũngĩoya ithatũ, ũngĩoya ndagĩka ciaku 4, ihoya rĩaku rĩa mbere rĩgũkorwo rĩrĩa kwĩra Mwathani thengio Mwathani nĩ ũndutĩte kũraya, nĩ ũmenyereire kuuma Januari, nĩ ũtwaranĩte hamwe naniĩ, nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ ma ũtugi. Wĩtĩkĩre gũcokeria Ngai ngatho. Ngai wakwa niĩ nĩngegaga mũno ma ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ wona njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩũndũ wa ũhoti waku. Ngai wakwa niĩ nĩngegaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ Bwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩũndũ
Tũgũcokeria Mwathani ngatho nĩ tondũ nĩ akoretwo mwĩhokeku. Ĩtĩkĩra kwĩra tu Mwathani nĩ wega, kuona nĩ atũkuĩte, kuona Mwathani nĩ akoretwo mwena witũ. Oh, we give you glory, Abba Father. Shadabaya darabarabarabarabarabaya. Rima mama mama ya dirirararara busatalabagadarababusatalabaya. We give you glory, O God. Shalabagadarabarabaya tarabarabarabasataya. Oh, we worship you, God. Tumenyereire wenewe Mwathani ukoretwo hamwe na ithuĩ, twambararia moko maitũ gũkwĩra nĩ wega, wenewe ukoretwo hamwe na ithuĩ. Shalabaya darabalabalabasataria prakadaya. Rima mama mama mutahada balabagadabalabaya. Shokeria Mwathani ngatho nĩ amenyereire family yaku. Ĩra Mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ agitĩrĩte mũciĩ waku. Sharabagadabalabalabalabalabayantaya. Masahatabalabahade. Zeheribalabakatayarabalabasaya. We worship you, O God. We worship you, Abba Father. Sahada bala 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 bakataya rabala bukaya. We worship you, Lord. You are God. Inekenagamono. Esholania. Beoria utali. Wanachata. Mwathani moko maya turambararia tugikwira ni wega ni tondu kuuma Januari nginya riu Mwathani ni ukoretwo wi mwena witu, ni utugitirite, ni utumenyereire Mwathani, ni uturumbuitie, ni wakoretwo gituhe gia kuria na gia kunywa, ni wakoretwo tuhete gia kwihumba. Niwe Mwathani tucemanitie na moritu ugatunyamarura, na nikio twakurehera igongona riri ria gugucokeria ngatho. Amukira ngatho citu rucini ruru ni uria wikite omwe witu. We worship you, Abba Father. Nitwakwira ni wega, nitwakwira ni wega. Hurira Mwathani ruhi rwa kumucokeria ngatho, hurira Mwathani ruhi rwa kumucokeria ngatho thiini wa ritwa ria Jesu. Nikwenda tuhoi hoya ringi rimwe ria kwira Mwathani atuiguire tha ithuĩ tũrĩ bũrũri wa Kenya, tũhoere bũrũri witũ, twĩre ona rĩu Mwathani atuiguire tha nĩ tondũ wa bũrũri witũ, tũgĩe na ndagĩka cia kũririkana bũrũri ũyũ, tũkĩrwo ona rĩu Mwathani athiĩ na mbere akĩũthamakagĩra, twĩre Mwathani ona rĩu athiĩ na mbere akĩũhonagia, tuthiĩ na mbere na kũhoera thirikari itũ, tuthiĩ na mbere na kũhoera ikonomi ya bũrũri ũyũ, Mwathani athamake thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũkĩheo rwĩmbo rũu rwa gũthathaiya Ngai na gũkorwo ũkĩririkana bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu.
kũhonia bũrũri witũ. Mwathani athiĩ na mbere na kũigua tha igũrũ rĩa bũrũri witũ wa Kenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Shadabakata yere bahadaya makarabagadurobo satalabagadiri la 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 bayango alabakata yere bahasata bũrũri ũyũ wa Kenya thiĩ na mbere Mwathani na gũtũhotanĩra, thiĩ na mbere na gũtũiguĩra tha, thiĩ na mbere Jehova ribashada rakabasatalima lekabasatalabaya shalabakata yere mahadaya abalakataya labakatorobo satalabaganda. Thiĩ na mbere na gũtongoria President witũ Jehova, thiĩ na mbere na gũtongoria thirikari Mwathani Jehova rima bosahada balakata yere mahadaya shiala mahadaya la mahada la mayada la baburi shele bala bala mayada la bala mayada la bosahada mayada basaya akala mayado sahada mahaya rima mosatalia brakado sahada mayala shada bahada la bahada la bala basaya. We worship you. Father, heal our love. Father, heal our love. Forgive us the sin of this nation. Father, niturekere mehia mabũrũri ũyũ kũrĩa andũ mahoete Ngai. Father, nituiguĩre tha kũrĩa twanagũtirika. May you forgive us, O God. Kũrĩa tũkũraihĩrĩirie, kũrĩa athuri magũtirikĩte, kũrĩa atumia mahoete Ngai. Lord, I pray for mercy, that you may heal our land. Iguatha Mwathani, ũtũhonerie bũrũri wa Kenya. Shadabalabaya-darabalabalabalabalabalabasaya-rabahadaya. Limakadebo-sahadabalabaya-darababosaya. Regai monenema nagutire Ngai ongetawe wewe Ngai monenema nagutire
TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩte gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. The year is 2023, the day. Kiumia mweri thatũ Dithemba kũrĩa Gashie Primary School. Kameme kayo ka mũingĩ na Kameme TV tũnyitanĩire na Thomas Moinami. Wenewe Ngai utadisappointaga. Tũrakũrehera Gospel Explosion 2023 ĩkarubione Mũigai wa Njoroge, Ben Githai, Lois Kim, Shirowa GP, Sami Irongo, Special appearance Waithaka wa Jade, Samino, Joyce Omama, Nagyege. Presiding Archbishop ne Jerry Kibarabara, MCs ne Maragua na Sir James Koigera the Free.
rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Sharabakaya rabakada rabahadaya. Malakadeza hadabala bala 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 bala. Lima mama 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 zahadabala bayanda. Reka basa talabaka tosahaya. Tolirikane mwatani. Rakabasata. Reka bosa hadabaganda labala bosaya. Remember our prayers, oh God. Remember us, oh God. Remember your servant, oh God. Reka bagada. Kirelia mwatani. Komwe kama odomega. Deina wale kwa ya Jesu. Odare mwadani omorazime. Omotaibia kore kerelia mwaka. Hotani wako aravekereria mwaka na ilazima shiako nenda wale tore ya Yesu. We worship, we give you praise. We give you praise. Geta na iguru titogo turagiadu gata inagai ilia wanyoni die koya eda kenile namenya kule fata wakwa porewe iguru de korega oigua gamoto titogo turagiadu geta na iguru titogo abararia moko maku na iguru nigetha tuhoe. Shadia brahadosha. Mwathani niwe twabarariria moko maitu na iguru. Omwe witu ni ui bata wake. Omwe witu ni ui ihoya riake. Mwathani ni twaguthaitha rucini ruru Jehova ucemanie na ivatalo ria omwe witu, ria mundu wothe uratuona, ria mundu wothe uratuthikiriria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aya me thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani ĩtĩkĩra gũcemania na mabataro maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ũndũ ũmwe tũrahoya nĩ ũtũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega kĩa mwaka ũyũ kĩihũrĩtwo nĩ irathimo ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũndũ ũngĩ Mwathani twakũhoya nĩ ũtũhe Roho waku Mũtheru athiĩ na mbere na gũtũteithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũndũ wa gatatũ twakũhoya nĩ mũbango wothe wa ngoma kĩnyume na mĩtũrĩre itũ ndũgatuĩke wa kũgacĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Araka boza hadabayanda. Mwathani arahuka and scatter our enemies in the mighty name of Jesus. Uri mama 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 shanda. Mwathani arahuka arahuka arahuka. Na mũbango wothe wa thũ ndũgakinyanĩra igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Arĩa arwaru nĩ twatangatha ũhonia waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩa wothe mũrwaru service ĩno ndakoime Mwathani ũrĩa ũkire nĩ twatangatha ũhonia waku igũrũ rĩa mũtũrĩre wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩa mũrwaru ũratũigua, ũrĩa mũrwaru ũratũthikĩrĩria, no twahoya ũhonia waku Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na twandĩkĩre ũndũ ũmwe mũrimũ wothe nĩ mũhote in the mighty name of Jesus. Lima kadia brakadoza hatabayanda. Ithuothe Mwathani ũtuonekanĩre. Ngoro ĩrĩa ĩinamĩte nĩ tondũ wa kũgerera moritũ nĩ twahoya Mwathani ũmũinamũre. Inamũra ngoro yothe haha ĩinamĩte nĩ tondũ wa gũcemania na moritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani nĩ twahoera biacara citũ wĩtĩkĩre kũingĩrĩra.
Oh, rehe mwathani kirathimo giaku iguru ria biacara citu twage guthondeka hathara tuthie na mbere na guthondeka faida thiini wa ritwa ria Jesu ni twaregana na mubango wothe wa ngoma iguru ria biacara citu thiini wa ritwa ria Jesu la kabagada rababusata na ni twahoya uhonia wa Ngai in our businesses, oh Lord. Mishio the merito mwathani ndungata ici ciumite kuria gutari na thayo ni twatangatha thayo thiini wa ritwa ria Jesu kuria ciana cianyitirwo migwate na undu wa unyui wa njohi na ndawa cia kurevia ni twandikire kuohorwo kwa ciana citu thiini wa ritwa ria Jesu shada bakataya na babusaya. Oh, yes, We Lord. give you glory, Abba Father. Yes. We give you praise, O Lord. We give you honor, Father. Ne twakwira ne wega Ngai. Sodo twagwita ni utuiguaga. Yes. Omwe witu cemanie na ibataro riake. Na utwirathimire. Yes. Mwathani uturathime. Ona riu tugithie na mbere na gukugoca. Mwathani ukorwo hamwe na ithui. Ututongorie. Oginya turirikia service yeno yundu wogoci wa ritwa riaku na ni thiina wa ritwa ria Kristo twahoya na twetikia Amen. tekera kuhurira mwathani roho rwega thiina wa ritwa ria Jesu. Ngai uyu wa kiroho ndimwendete Ngai uyu wa kiroho ndimwendete Ngai uyu wa kiroho ndimwendete Ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda Ngai uyu wa kiroho ndimwendete Ngai uyu wa kiroho ndimwendete Ngai uyu wa kiroho ndimwendete Ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda Nikio ndimuinagira nikumwenda Ngai Nikio ndimuinagira nikumwenda Nikio ndimuinagira nikumwenda Turekererie gicunji kiu tunyitane na ihoya ria mutheru Kristo turi hamwe. Ngai mwene hinya wothe we utumite ni undu wa gutuhe wega waku tuguthaitha na ngoro imwe ino na ningi niweranĩire andũ atatũ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya tũhingĩrie rĩu mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwathĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Tuikare thĩ tũrie kwaya magoce mwathani na rwĩmbo rũmwe nigetha marĩkia. I hand over the microphone to our brother Goni nigetha kwaya.
muno ni undu wa kwaya riu mweke uyu tukurugama na iguru twiharirie kuheana iheo citu cia mihothi na aria mena gicunje gia 10 na ngatho twarikia kurehe mihothi megutigwo marugamite haha nigetha mahoerwo ni mu bishop tukurugama na iguru unene na hinya ni ciaku ni hinda ya kuheana iheo citu cia mihothi na gicunje gia 10 o hamwe na ngatho turugamite na iguru. Unene na hinya ni ciaku we Jehova na kugocwo na hotani na gwekerirwo ni gukorwo indo ciothe irĩ gũkũ thĩ na igũrũ no ciaku tũmũgoce tũmũgathe mũheani wa indo ciothe tũmũgoce tũmũgathe Ngai wa igũrũ na thĩ gĩtĩo no tonga ciumaga kwĩ Jehova hinya ona hoti imoko-inĩ make na kũneneha nĩ akũrĩ guoko-inĩ gwake
Oya ona thahabu Nĩkĩo tũkũmũcokeria iheo ciake twĩeneire na ngoro tũmũgoce tũmũgathe mũheani wa indo ciothe tũmũgoce tũmũgathe Ngai wa igũrũ na thĩ nĩtwakũgatha we Ngai na twagũkumia nĩgũtũtua aramati a indo ciaku ithuĩ twĩ ageni na agendi gũkũ thĩ twĩ moko-inĩ maku tũmũgoce tũmũgathe mũheani wa indo ciothe tũmũgoce tũmũgathe Ngai wa igũrũ rũcinĩ tũhande mbegũ cia wendani na mĩaraho ona hwaĩ-inĩ narĩo Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ twarehe mata tũgakena mũno tũmũrehere twarehe mata tũgakena mũno tũmũrehere tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ twarehe mata tũgakena mũno tũmũrehere twarehe mata tũgakena mũno tũmũrehere andĩrai Jesũ na mũmũrirĩre ona muona thĩna na kĩeha kĩingĩ twarĩkia kũgetha nĩagatũiyũkia tũkamũrehere magetha maitũ twarehe mata tũgakena mũno tũmũrehere twarehe mata tũgakena mũno tũmũrehere tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ twarehe mata tũgakena mũno tũmũrehere twarehe mata tũgakena mũno tũmũrehere rũcinĩ tũhande mbegũ cia wendani na mĩaraho ona hwaĩ-inĩ narĩo Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ twarehe mata tũgakena mũno tũmũrehere twarehe mata tũgakena mũno he maguta tawa-inĩ njakanage he maguta tawa-inĩ ndahoya he maguta tawa-inĩ njakanage nginya gũkĩe inai hosana hosana mũthamaki wa thamaki inai hosana hosana mũthamaki nĩ mũtharaba-inĩ ũhehenje mũtharaba
Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo nitukwenda gugucokeria ngatho na nitukwenda gugutia muno ndi tondu wa gutucagura muthenya wa umuthi ugaturehe thiini wa nyumba yaku na makirithe witu mwene hinya wothe ugatuteithia kuheana iheo cia mihothi ona cia gicunji gia 10 ona iheo cia ngatho iria twakurutira na njira itiganite ici twacineana na kuruwe Ngai nigetha uciamure irute wira mutiku na cithe witu mwene hinya wothe iturehithirie irathimo thiini wa miturire itu thiini wa micii itu biacara-ini citu na mawira-ini maria turutaga Ngai ni twahoya utukinyiririe kirathimo ni undu wa Kristo Jesu mwathani witu. Amen. Rĩu tũrie koni tũikare thĩ atũtongorie gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ. Thank you. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Nituthiĩte thĩ kidogo nĩtwambatĩra rĩngĩ. Mwathani agocwo. Hallelujah. Oro cio mwinake ugu murore munyite guoko mukirie rugamai nake murore wega nĩ njundo kumuhũrĩtie maitho mugutheka high five kego gua kage tamwire hey I want to hear that loud tamwire hey Moria, are you ready? Tamuria terere totronu ginya the other. Tamuria terere. Are you aware? Nato higire githugu. Moria, are you aware that you are in the presence of the Lord? Osoki omurore giugitheka no kamuro gismaila o Moria, are you aware that you are live on Kameme TV? Murandu wa the other koguo goku mundu atheke ici ni kamera cia Kameme TV twi live ni oru muno andu mena kuja makuone umakite mecirie ni uyitwo ni maroni wona kamera no ugatheka tena ucio ngi mugutheka high five mwene wageithio ni section mwire iko wima mwire reure Tamurika ni hallelujah tugoshe wega. Moria, are you ready? Are you ready? Murugamete na wangu mwana wake ogona Lord Bishop, my good friend Bishop witwa dayosisi ito muranga South Bishop Karano muhura iro herwega. Klaje ya kanitha witu wa Rurago itongoretio ni my very good friend mission director learned doctor Muremi muhura iro herwega. Namo vatithie kai twande mwitaga down to earth. Umakoma matwana wao na vile thibuthia na guku. Mwe hariye ndi murehe raini. Murenda kuinia ruono. Twajie nao. Terosio give me space. Tukoetwo twi guku Lord Bishop kuuma muthenya wa Saturday ria twajirie road show twina mission director and this entire clergy and the missioners na Christiano aya aguku ni maranyoteire Ngai. Ni maramunyoteire o wega tondu crusade uria tuonaga haria thoko-ini. Ay. Tero cio agetiriri. Namanire. Murore wega. Ndio murore wega mwire. Namanire. Ale mokore kanu. Atongoragia botondane. Agateeka. Norere. How did that to insist wega? Chokera iregi. Namani. Ale mokore kanu. Agateeka. Agatongoria ginya boto ya ita. Agakoro modo valiant. Norere. Brother tuambie na Phyllis Budhia. Are you ready?
Na nä wega må menya rä a twä nao gå kå welcome my sister ndamagwä ta mambai må hå re rå hä rå wega rwa Phyllis Muthia twä na Lucy wa ng'ang'a wa mbeå ya Ngai rå hä rwake kåndå gå kå twä na our wonderful sister Shiro wa GP makofi gå kå guo twä na nginya akorino twä na cege wa wiri guoko kwa Yehova nä marokorwo rä u mena matini wa Janeti wa kä hio mwerå twä na nginya å rä a woina atä rä Jorodani yakå iwe Isaka Sara wake munyie gå kå å hä rwe twä na Lois Mwangie gå kå kaire he gathiå rå kau gå ta iburi Bishofu nä moka akå rinå nä o acio nä wamona wonderful people maå rä ra irå hä rå wega twambe tuge githä tiwe Ngai gacara tå kwenjä ra githä tiwe tera å cio mwä nake namanire ndenda må muge å guo ndä rauga na kä gathi kä u namanire arä må kå rä kanu agetä kä rä ka atongoroia mbå tå ya ita no rä Phyllis Wapi mkono wako kwa hewa tuone. Imetiwe Ngai warutile wewe. Hallelujah. Imetiwe roho keno kena na modore to masegera. Akero ediere nangayo dire wakune more. Mondora tuere iroko nyongo nyondo adire kuingia akambata na roboro naga ikuru kaiderero iradero na iduero hatare mondo ke mori yake olia wapi makofi yako mazuri tu haleluya imetiwe mwadhani watumire goro ya kwege mwe hapo Tirana wogwe Detuena dayo Aya hane getone vire Okane kane mole Idetiwe Ngai Idetiwe Ngai Idetiwe Jesu Idetiwe roho Idetinywa tato Marutine weroyo Wapi makofi yako mazuri Omoka kandiri kania Mushara wa meya nege kuo Na miega kenye tone kia Na kengire konkenane Gakyo ya kawo nuga koa Gatolera modeteli Rote gongona lia tino Woire tweke horo yo Yamawe yamako Watumire goro ya kwege mwe oke goro we tirana wogwe netolere nada toro kangai aya hane tode vie oke ne kane more ile tiwe Ngai
wapi shangwe na vigelegele? Ingetiwe mwathani watumire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire na guogue etũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthirie ũkĩrĩkane mũrĩre ingetiwe Ngai ingetiwe Jesũ ingetiwe Roho ingetinywa tatũ mwarutire ingetiwe mwathani watumire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire na guogue etũrĩre na thayũ. Mwathani agocwo. Oya moko maku wega ũguo ambe ũngeithie. Ndona twahota gũthiĩ tũthiĩ ndiganĩrwo gũkũgeithia. Ĩtiguo Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Geithia mũndũ ũcio ũngĩ ngeithĩrio mwĩre nĩ wageithio nĩ Phyllis Mbuthia. Ĩtihega ũguo. Rĩu DJ tutware wega ũrĩa tutwaraga. Ũtutware wega. Ũrĩa twekire Caina acaina makĩgega. Ĩko ũguo gũkũ. Please ndagũthaitha. Ĩtiguo. Nawe wĩtĩkĩre tũire tũgoce Mwathani. Ĩtiguo. Muthenya eti mwega ũyũ. Korwo gwĩkĩeha tũngiuga atĩa? Muthenya wa gĩkĩro tũgĩikarĩte twĩkĩeha kweli. Ĩtiguo. Sasa ni kusmile, kucheza na kumsifu Bwana. DJ
mwendo wa Jesu gagikira na karato kohoro mwega mwega wa Jesu gakimachi na ngueno dekuo mono ngueno aheire ya udhibu ngueno aheire mwendo wa Jesu ngueno aheire ya udhibu ngueno aheire mwendo wa Jesu ni mwendo wa Jesu maguta maya muthemba mwega dekuo muno ngueno aheire ya udhibu ngueno aheire mwendo wa Jesu ngueno aheire ya udhibu ngueno aheire mwendo wa Jesu musifi naguo ni horo wama ganyitia wega dekuo mono ngueno aheire ya udhibu ngueno aheire mwendo wa Jesu ngueno aheire ya udhibu ngueno aheire mwendo wa Jesu DJ Gocha. Nejo. Nabatire. Nabaradikan. Todio show atire radika to TV ne. Mori radika to TV ne. No ngomanya ati ainia maratuinira haha. Netukwato twina crusade ne omuthenya. No mothi twina crusade hali ya stage thoko-ini. Koguo hwaine no mwakatweke atia togoshe ringi terocio we are going to praise terocio we are going to praise tamoria terere are you ready moria higira githungu turono nginya America turono nginya Spain Minnesota Oklahoma tamoria are you ready higira are you ready do you feel the spirit moria wega do you feel the spirit Then I'm talking to you, Moko, and they would have the one and only Shiro YGP and the band Shiro. Oh my. Kwageni right. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ ndĩ wa gũkũ kwanyu tũinaga na kwaya yanyu. Tuonanaga kĩroho-inĩ. Bwana asifiwe. Amen. Ĩro cio ngĩhe space hanini rĩu. Hallelujah. Amen. Tũgoce Ngai na no tũgũthiĩ crusade kũgoca rĩngĩ. Hallelujah. Weka mikono namna hii. Abararia moko maku weke ũguo. Baburo ni shohidi moya nano akeruta wandu andothe mawoina magirire Shandira kani shakina abedinego wakiuga tutingeina merera moya nano Makiayo marikishua inere mwaki Aria mamakiria matia menyaga Kayoria matugatagira oimaga mwaki Kayoria matugatagira Weka mikono juu sema Kayoria mwaki Kimwato shinaga Gatireke Mokwe okie Ona toke iyo hatea Aya netobi ogwo Pigia Yesu shangwe na pigia
maitho manene na nitakiuga Ngai ũrĩa ũkũrehe mwaki nĩtũkũmenya nĩwe Ngai ũrĩa wa ma Ngai abarie kĩrembo ũkũrehe mwaki na Jehova wetu hau hau ũkiuma mwaki na ndaigĩtĩra mũthego ũkĩmenyekana Ngai wa Elija nĩwe waima mwaki atĩ Ngai wa Elija nĩwe oya moko maku ũguo tuge Ngai wa mwaki umana mwaki mwaki ũcinaga mĩtĩrĩngĩ mũkwĩokie mũkwĩokie ona kũngĩhiũha atĩa ndangĩninwo kila mtu weka mikono namna hii hivyo patia Yesu shangwe na vigelegele haya twende wapi shangwe na vigelegele piga makofi namna hii ugereria Yesu ewe shamo tadiraga epoendo tanogaga epohe anio tairaga goro maranerio ikaga oya moko leke tuga epo shamo tadiraga kaivita epoendo tanogaga epohe anio tairaga goro maranerio ikaga weka mikono namna hiruka wapi vigelegele igoro nekomemerakia ememerekagia riri waku mũtaborũko wa matũhonania wĩra wa moko maku mũthenya nĩũkinyagĩria mũthenya ũkĩhoro ũtukũ naguo gagĩkinyĩria ũtukũ ũyũ ũngĩ weka mikono juu sema wemosamo tathiraga wetu ũtanogaga mũheani ũtairaga ngoro mũranerio ikaga weka mikono yambia Yesu wemosamo tathiraga Ngai witũ wetu ũtanogaga mũheani ũtairaga ngoro mũranerio ikagia kila mtu peperusha mikono peperusha vizuri sema Yesu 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 asante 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 ekomemerakia ememerekagia riri waku mũtaborũko wa matũhonania wĩra wa moko maku mũthenya nĩũkinyagĩria mũthenya ũkĩhoro ũtukũ naguo gagĩkinyĩria ũtukũ ũyũ ũngĩ weka mikono yako juu sema wemosamo tathiraga anĩrokiugaga wetu ũtanogaga mũheani ũtairaga ngoro mũranerio ikagia ugarenge wemosamo tathiraga Ngai witũ wetu ũtanogaga mũheani ũtairaga ngoro mũranerio ikagia sasa nataka ucheze Yesu twende 1 2 3 twende inama vizuri twende twende ruka twende cheza vizuri eka kuoga watu ogua tabia wapi vigelegele Yesu kila mtu piga saluti saluti angalia
Nageithia andu aria me muci. Wapi kamera ya nyumbani? Kameme TV, Kameme TV. Kamera ya nyumbani ya crowd ni gani eno? Roreria andu mageithanie. Oyai moko iguru mugeithie aria me muci. Aria maugire matiguka kanitha mothe. Maigwe mono ria kwagirire. Thank you very much. Imwe kwa imwe thiini wa Kameme TV live. Mutaratara witu twitaga worship mtaani. Tauga worship mtaani. Ni wega murori witu aria maratwandikira nginya Facebook mari guku jawa meherigo from all over. Kwa andu matwandikire nginya kuma Afghanistan, andu me Saudi, andu me Korea US. Marauga twe sawa kabisa mageithie oregi oro gwa. Ero ciongi badu. Murore wega mwire badu. Muria na Githwairi kia Mombasa. Je, unchoka? Sio umesoka. Muria je, unchoka? Haleluya imoko manyu wega. Demurehere. The one and only. Rafiki yangu wa kutoka kule Imwe. Murata witu na murata wa diocese ino itu ya Murang'a South. The one and only Martini wa Janet McCarthy. Hallelujah. Amen. Wabere ni gutia kigongona tongoretio ni muthikabu murata wakwa Bishop Julius Karano atungatiri arata akwa mwathani agocwo akorwo wina kanua mwathani agocwo hurira Ngai witu ruhi rwega joke joe mweko nyambe jokerie mutabania muthurio muramwona haha kuma crusade ya mbiririe aini aria othe rona makeina no oramabangaga hurira ngoni ruhi rwega crusade road cio yothe twathire ni ngoni watubangaga muhure iruhi rwega ona umuthi arahurira thimu akanjuria mukuri no wiku tondu andu ni magwetereire wi ha mutimuhure ruhi rwingi rwega. Asante sana ngoni ni tukwendete ni wira waku mwega na aini ane makwendete na ni njui ona andu ane makwendete ni tondu wa wira waku mwega ithe ti hega hau. Ugai arathimwo. Wow, iro ciongi has peace tugoce Ngai. Yes, ukai haha mundu gwitwo gukena na mundu gwitwo mbeu ya Ngai ukahaha tuine hamwe. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Kuona kamweke gaka ti kawaida. Mwathani arogocwo. Nitwitikitie oguo. Tani tuhurireia tungatiri ituruhirwa na gutubangira maundu mega. Oyai moko na iguru oguo. Oyai moko na iguru. Mera igwe. Marathimwo. Ni gutubangira wega. Guturehera ini wega. Wapi makofi kwao? Amen. Leo tukoina tucoka tuigwa kiugo kia Ngai. Iro coke tuine tuigwa kiugo kia Ngai. Na riu ogwo ngoni akwira kwina mundu rakwirorera mucii. Na ni uru muno akwirorera mucii urugamite. Ithe tiguo. Kwina mundu rakwirorera thibitari. Tondu Kameme TV irakirorera kundu guothe. Na kwi mundu wikirire thibitari aigwa Kameme ikanitha wa ACK nigetha muhe mwihoko hurira Ngai witu ruhi rwega. Leo mundu ucio komete thibitari mundu ucio wi gitanda we no kumuhe mwihoko wa kuhona iro ucio mwihoko wa kuhona na mwihoko wa kuhona ri ni kugoca Ngai ni tondu wa kuhe ugima mwega wa mwiri niguo he kindu kingi akuhete ito ugima mwega wa mwiri ndukimuhure ruhi rwega. Twende samki horia uo wapi makovi horia yeah ora we haniro uo oga oya uo ko igoro uo ni wega yes haria ithu etumite ni maoya ona ithu etule ni maoya ona ria turathie
Ukogea kanitha mwega Ugea na shirika ega Kumagara na gucoka Kuria Ngai thuthuirio Hare ithuĩ tumĩte Ona ithuĩ tũrĩ Arĩa tũranie Kuria Ngai thuthuirio Wapi makofi juu Mahoya Adwabe magatiga maũndũ manene matiga mothe Adwabe magatiga maũndũ manene matiga mothe Marũgĩre Jesũ Marũgĩre Jesũ Marũgĩre Jesũ Ruoko ni wega Inua Ikanitha ni ũgatiga maũndũ manene matiga mothe Ikanitha ni ũgatiga maũndũ manene matiga mothe Marũgĩre Jesũ Marũgĩre Jesũ Mabarania Jesũ Mose Jesũ Nione makofi juu Haya Ekinyokagia okahora Nyerekeire omatuine Enanetoe nekakinya Ekaguroke Ewega Ngai mũno Enake Jesũ ndĩmũgate Ĩra waku mũnyotokia Ndikaona makofi juu Oya guoko Hallelujah Engo yakwa na itimũrĩ Nĩmanĩko amwathani nĩthiaga Na irio ciakwa rũgendo-inĩ Nĩ wega Ngai mũtongoria Nake Jesũ ndĩmũgate Ĩra waku mũnyotokia Ndikaona kana nyoke Inua mkono Oya guoko Rũgĩra Jesũ hanini ũguo hanini ũguo Nĩ kĩgoco Igocai Mwathani wa atheru Ũtũmĩte iria ikuũ Nĩmathĩna mathiĩte ũthia Igocai Ngai witũ gocai Igocai Mwathani wa atheru Nĩmathĩna mathiĩte ũthia Ithuothe twathĩna mĩya Nĩ wega Egiri na giri cionokia Cikarĩte-inĩ cionene Cienda iria tũmetaine Twambate na mĩya Gocai Ngai witũ gocai
Tũigue kiugo kĩa Ngai bado ĩro cio ngĩ reke ngwĩre nĩ muona kĩgoco gĩkĩ kĩrehetwo gũkũ nĩ mũranjigua wega nĩ mũkũnjigua wega arĩa makoretwo mauga crusade nĩ monete wĩra ũrĩa kĩgoco gĩkĩ kĩrutĩte mwathani arogocwo tondũ kĩgoco gĩkĩ gĩtiũkaga gũkũ entertain
yuka gukuhonia we murwaru. Amen. Yuka gukwira ni ugutura tene na tene. Amen. Ni muranjigua wega? Mutumia we haha na muthuri we haha. Tareke ngurathire ngwire atiriri. We ndure wa gutwaro India ni tondu wa murimu wa cancer. Theini wa ritwa ria Jesu. Theini wa ritwa ria Jesu. Thikiriria wega. Indo ciaku ri iria Ngai akuhete ri ti cia kwananga na thibitari. Ni muranjigua wega? Ni muranjigua wega nyumwe haha? Indo iria Ngai witu akuhete ri ti cia kwananga na guthi thibitari. Indo ciaku ni cia kurehe kigongoni-ini ta giki. Amen. Mwajigua wega? Ni cia kurehe kigongoni-ini ta giki. Ukira Mwathani amukira ngumo nogoci. Ngai ni muramenya twe mweri cigana? Mweri cigana? Mweri uriku? Mweri uriku? Eno kwina mundu tanakinya mweri uyu? Eno kwi mundu withi? Eno mwako he mundu tuthikite? Riu we he kindu wikite Ngai wega? He kindu muhete? Ati nikio wi muoyo? Nikio wi muoyo? Ndirenda bishop agioka muhunjiro gutuhunjiria. Teka moko maku uguo. Eka uguo hanini. Botige we. Ndirenda atiriri. Akora kwi roho gutumitwo. Kuuma gwaku mucii. Tuingatire kigongoni-ini giki thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Amen. Akora ugutigite murwaru thiini wa nyumba yaku. Eka guoko uguo hanini. Tukiamukira ndungata ya Ngai. Murwaru ucio ukore ahonete thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Riu ri ithi wa kuri no ri tugaga daimono ciike atia? Inye guko mugaga ciike atia? Mugaga o cioboke. Reka guoko uguo. Na wona mundu utia kuoya umurore njegeke yake umuria atiriri urarega kuoya niki we? Eka bwani niwo. Rogani niwo. Eni uguo. Daimono Ekogua tukiamukira kiugo wahonirie ngoro yakwa utire kindu kiega oya guoko gwaku iguru tondu iguru ria maundu mothe. Hallelujah. Mundu wothe guoko iguru ria maundu mothe. Hey, wikaga magegania nitwakwambararia Ngai na nikio ngoro citu urekaya baba nikumenya we wi Ngai. Haya, thikiriria ria mwisho. Riu nguthengereire. Hey, inyonete uria wikaga Jehova umai ithoma Jehova nitwakwambararia. Oya guoko iguru, iguru.
igũrũ. Wĩkaga magegania. Na nĩkĩo ngoro citũ Mwathani kĩ. Nĩ kũmenya we wĩ Ngai. Oya guoko guo. Oya guoko guo. Thank you, thank you. Rĩu tũgũthiĩ kũigua kiugo gĩaku Mwathani. Ũgoci ũcio twakũgoca nĩ waku Mwathani. Akorwo kuma na mũrwaru Mwathani ũmũhonie. Akorwo kuma na mũndũ mũtũrĩre wake uma thĩ. Ũmwambatĩrie mũtũrĩre wake Mwathani. Tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Mwathani. Hũthĩra ndungata yaku ĩtũnegere kiugo gĩaku Ngai. Nĩgetha tũteithie na teithie mũtũrĩre-inĩ itũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Ithe twakũhũrĩra rũhĩ Mwathani. Twaiga ngumo na goci-inĩ ciaku. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe mũno nĩ mũkenete. Nĩ mũkenete kuma road show ya Saturday na kiumia kĩu gĩothe gĩthirĩte. Nĩ mũkwenda maũndũ maya mekĩkage gũkũ kwanyu Rurago hĩndĩ ciothe maita maigana. Ate maingĩ nĩ maigana o mweri. Thank you mũno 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 mũno. Nĩ mũkwenda ini acio mokage makaina. Nĩ mũkwenda Martin wa Janet yokage maita maigana. Oh, okay. Nĩ mũkwenda ũcio ũngĩ agwĩtagwo atĩa kwanja? Ate? Siro wa GP. Okage maita maigana. Ũcio ũngĩ agwĩtagwo atĩa? Viresi wao. Okage maita maigana. Ũcio ũngĩ agwĩtagwo atĩa? Bruce Ng'ang'a. Nake atĩrage kana okage. Mahũrĩre ikarũhĩ kega. Ũngĩkanona maũndũ mega, ũngĩkanaigua maũndũ mega, ũngĩkanamũkĩra ũndũ mwega, maũndũ macio maheanagwo nĩ Ngai. Maheanagwo nũ? Maũndũ macio maheanagwo nĩ Ngai. Koguo nĩ wega maũndũ marĩa mekĩkĩte kiumia gĩkĩ tũrarĩkĩrĩria ũmũthĩ tũcokerie Ngai ngatho. Twĩre Ngai nĩkĩ? Nĩ wega. Irathimo iria tuonete twĩre Ngai nĩ wega. Kwĩna mbeca ihũthĩkĩte nĩma? Kwĩna mbeca nyingĩ ihũthĩkĩte nĩgetha tũkorwo twĩna crusade na mission ĩno na iheanĩtwo nĩ Ngai ikaheo andũ na andũ acio makagĩa ngoro njega makaruta mbeca ciao nĩgetha ũhoro ũyũ mwega ũtũkinyĩre. Tũhoyagĩre andũ ta acio. Ĩra Ngai kaũndũ nĩ ũndũ wa mũndũ ta ũcio. Andũ ta acio wĩre Ngai kaũndũ ũgĩ arathimagwo. Andũ ta acio wĩre Ngai marathimagwo mũno na matũre maheagwo na matũre mekaga wega tondũ nĩ kũhĩtũkĩra kũrĩ o Ngai atũreheire kĩrathimo gĩkĩ. Ĩra Ngai kaũndũ nĩ ũndũ wa andũ acio. Ĩra Ngai kaũndũ nĩ ũndũ wa andũ acio. Kwĩna hunjia matũmĩtwo magatũrehere ũhoro ũrĩa mwega, magatiga mĩciĩ yao, magatiga bamĩrĩ ciao, amwe matigĩte ciana nini, arĩa angĩ matigĩte athuri ao, arĩa angĩ magatiga atumia ao, magoka gũkũ kwanyu Rurago, magaikara kiumia kĩgima. Ĩra Ngai ameke kaũndũ kega andũ acio, atĩ magĩcoka kwao
tondu matiakuire kindu merirwo mutigakue kindu na makirwo kuria mugakinyithia makinya manyu mwigwatire na murathimwo marathimithie thiini wa ritwa ria Jesu andu acio nio mahuthiritwo ni Ngai gutukinyiria kiugo kia Ngai. Amwe ni atungatiri aria twinao haha, aria angi ni ahunjia aitu, na angi ni andu a kwirutira. Mwathani amarathime muno. Kwina andu makoretwo magitungata guku na njira nyingi na twire Ngai amarathime. Githe matiikite wega makabanga. Kwina andu makoretwo na makiprovide security, kwina andu maheanite services cia mithemba mingi, turahoya Ngai amarathime muno. Kuri andu makoretwo magiuka kuria open air, magoka na njira nene, magatiga maundu mao, ndiroiga marathimwo muno. Ona aria mokire muthenya wa umuthi, Mwathani amurathime. Umuthi ni kurikia turarikia, na Ngai ni atuhete kiugo, na Doni arathimwo muno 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 muno, arathimagwo muno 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 muno. Kwina iheo cia mithemba mingi Ngai aheanite, ona turahe na kamresha haha, murathimagwo ni Ngai muno muno muno. Na Doni ni akwenda guturirikania na gutitiria na gukindira kiugo kiu, na ni agutwiraga turirikane, agatwira uhoro wa mundu uyu. No muthi ni gutiriha tureka atia turatiriha, na kuri maundu maigana ona tugitiriha. Ngai arandeithia kumwira, Ngai arandeithia kumuririkania aria muratuthikiriria mwi haha na aria maratuthikiriria o kuria kothe mungikorwo muri. Kuri maundu ma bata Ngai arenda tugitiriha aturirikanie, ekire hinya atwire. Ndugakenio no kigoco, kenio ni kiugo kia Ngai. Mwathani agocwo. Tuinaga atiriri, kiugo giaku Ngai giturana ki, na nikio gitongoragia aria metikitie. Tugitonya kiugo giki tugitiriha, hindi ciothe ungigathoma kiugo kia Ngai na makiria ta giki twina kio kiraheane uhoro wa rugano rwa mundu, ukambiriria haria rugano rwambiriirie, ugatwarana na rugano ruu nginya ukona haria rwathirira. Amen. Tondu wona wambiriria ni watuika introduce kuri rugano, wathiathia ni waheo uhoro ungi, no utarikiriirie ndungihota kuona kiria giatumire rugano ruu rwandikwo thiini wa Biblia. Ugatwarana naruo nginya haria rwathirire. Na kaingi ng'ano nyingi Ngai atumite ciandikwo ibuku-ini riake, imwe mega nigetha we ukaga ukarutua rugano ruu no ta muturire waku wako wambiriirie na maundu moru mega, wimenyerere matikanarikirire meki memoru. Na thiini wa uhoro ucio ri tuona uria Ngai arutaga wira na tukona hinya wa Ngai thiini wa rugano ruru. Hena maundu maigana ona. Number one, of course, ni turamenya ita cia muthamaki wa Suriata nionagwo ari munene muno ni mwathi wake na agatika muno, ni gukorwo Jehova ni ahete Asuriata hinya wa kuhotana
iria kugea namo kaundu ka muico karia kagwetwo ari njamba iriki andu acuria mahotane akihuthira Naamani ni ahuthiragwo ni Ngai maundu manene magekika koguo Ngai ni atumaga andu magie na hinya Ngai ni ahuthiraga andu ningi agatika muno na ari mundu munene maundu ta macio nimo mundu wothe uria uratuthikiriria haha angienda kugea namo no to uria ndiramwirire muthenya wa Friday na uria twaririe tukiambiriria hatire mundu ona omwe mwire wendwe watu Ngai ndomba mundu magakorwo maguru mao mena wonje magakorwo maitho mao mationaga magakorwo matu mao matiguaga disabled metagwo differently abled people ni andu mari na mohoti ngo maguru meri ndari na wonjo hanini ona hanini agaikara thi handu barabara ahoyage ndukihe kindu andu magoka aria maigua tha makamwikirira kindu hagiuka mundu umwe utari na kuguru kumwe na arathie na citagwo crashes miteo arathie na crashes agiuka nacio athuite nena gikabu aigiriire kiongo tondu ndangigekua na guoko tondu moko nimo maratuma athie na crashes na ena mwaho wa marigo meru akinya hau ri ni arutitwo ni Ngai style ya crashes imwe aketira nayo akarugama aikioya moko akiruta mwaho wa marigo agikahurira mundu ucio na mundu uria urakaharirwo uraheo marigo macio ri we ena maguru meri nituranyitana nena moko meri ndari na wonje no aheo ni mundu wina kuguru kumwe agacoka akamuhe mbeca agacoka akamutigo hau agathie mundu ucio atigwo hau ageciria karora kona ucio ndari na kuguru kumwe nie ndina moko meri ndina maguru meri akarugama ageka moko make oguo teka maku oguo akoe na moko eni ageka maguru make oguo teka maku oguo akoneka ni eciria ingiheagwo meru atia na heagwo mbeca atia ni mundu utari kuguru na nie ndina maguru meri hurira Ngai roho yakwa wina maguru meri wina moko meri ni waragia ni uiguaga ni uranyona Bwana asifiwe sana wira ucio muriganitie wi murathime tiga kuona ta wi watu mwire tiga kuona ka wi watu mundu ucio akiiyuria agikuja mbeca iria hetwo agikira muhuko agithie ta tauni kuria Maragua agicemania na mutumia wana toimite gikomba ena murigo makoneka makiaria magathogorana agakua murigo ucio agatwara handu akaheo mbeca agacoka akoya mugoteni agakwira andu mirigo akagia mbeca agicemania na mundu uria wathuaga akamurugamia akamwira rugama hanini riu ni waheire na ni wanjanurire ni ndamenyire ndi na hinya na no hote gwika maundu manene gukira riu ni nie ngukuhe atiriri gutire mundu wa tuhu eka uguo uge mwathani ndagucokeria ngatho ndi wa bata ndi na maundu manene ta Naamani hurira Ngai ucio ruhi Ngai ni mwega ndukanae kwiira wi wa bata muno ona ko nduhotaga gwika maundu mothe Naamani ari njamba iri hinya na ndi ari mundu munene andu aria maratuthikiriria gutire mundu wa tuhu na ndugatarage tondu mundu ungi na mbeca gukira wake iguru ria kuneneha iguru ria mbeca mundu ucio na mbeca no gwi kindu atari
angĩkwe na maũndũ mothe rĩ akĩandĩkaga mũtumia wa kũmũrugĩra nĩkĩ mbeca itingĩkĩrugaga itingĩkĩhũraga nguo nĩtũranyitana gũtirĩ mũndũ ũhotaga gwĩka maũndũ mothe koguo ũkĩinũka mũthenya wa ũmũthĩ Ngai akũrathime ũkĩrĩkia December ũthiĩ ũgacokeria Ngai ngatho ũkiugaga atĩrĩrĩ ona niĩ hana na amani tera ũcio mwĩrĩ ona niĩ hana na amani ona niĩ hana na amani acoka namba 2 nĩ gũtirĩ tũratiriha no rĩrĩ na andũ nini atwĩrire ĩro ũcio mũriganĩtie no rĩrĩ nawe ga style tũkwĩragwo nako nĩ gũkekanaga mũno Ndoni ona nĩwe ũkĩrahunjia haha Ndoni no rĩrĩ he kaũndũ ekuga atuge nako ga style no nĩ arwarĩte kĩ nĩ tũiguĩte ũhoro ũyũ mũno na nĩ ũhunjĩtio nĩ andũ aingĩ gũkũ na taũni nĩkĩo ndĩrathiĩ ngĩka summary nĩ arwarĩte kĩ na nĩ tũratarĩirie mũrimũ wa mangũ na ndoka Friday ndĩratarĩirie wambagĩrĩria na bacteria kaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩguo twĩragwo nĩ andũ igatũma mũndũ ambĩrĩrie kũrwara kagĩa tũronda ironda ikaneneha mwĩrĩ wake ũkaga hinya ruo rũkaingĩha agacoka nervous system ĩgathũkio akaga kũiguaga ruo na kaboinji kau no ndĩrenda tũinũke nako nĩ mũndũ mũrwaru mũrimũ mũru no ndaraigua ruo hau ndikũingĩra mũno no nĩ arwarĩte mangũ nĩ mũrimũ mangũ nĩ kĩ nĩ mũrimũ maũndũ marĩa mothe mĩrimũ ĩrĩa yothe tũkoragwo nayo mũrimũ wothe mũndũ arwaraga mwĩrĩ wake mũrimũ wothe mũndũ arwaraga nĩ ndĩrenda ũinũke ũĩ ndumaga kwĩ Ngai tiwe ũrehaga mĩrimũ ũngĩkarwara mũrimũ ndũrehetwo nĩ Ngai ũngĩkona biacara yaku ĩtekũgacĩra ti Ngai wĩ hau ũngĩkona wĩ mũthĩni ti Ngai wĩ hau ũngĩkona wĩna mathĩna ti Ngai wĩ hau maũndũ macio mothe mahanaga matiumaga gwĩ Ngai ũmũthĩ ndĩrarĩria andũ marathimĩtwo mũno na mageka maũndũ manene no mũndũ ahota gũkorwo na kaũndũ enako na kaũndũ kau kahota gũkorwo nĩ karamũhatĩrĩria no gatiumĩte kwĩ Ngai nĩ wa kũrathimana ti wa kũrumana ona he handũ ndaiguire andũ makiuga irathimo cia Ngai ititwaranaga na titwaranaga na kĩeha ona ngwĩcia he mũini wa rwĩmbo oinĩte irathimo ciaku itirĩ nĩguo tũinaga ndahoya ũndathime na irathimo ciaku ndahoya ũndathime rĩrĩa tuona maũndũ matarĩ mega kĩhumo kĩamo ti Ngai rĩrĩa Ngai ombire Adamu na Hawa na akĩmaiga mũgũnda-inĩ wa Edeni na akĩmera marĩage na matugatage kũu gũtiarĩ thĩna Bwana asifiwe sana gũtiarĩ mĩrimũ Bwana asifiwe sana gũtiarĩ ũthĩni Mwathani arogocwo gũtiarĩ mehia ĩro cio ngĩ ũmwĩre gũtiarĩ mehia mwĩre gũtiarĩ mehia mwĩre kĩhumo kĩa mathĩna nĩ mehia mwĩre kĩhumo kĩa mĩrimũ nĩ mehia kĩhumo kĩa ũthĩni nĩ mehia mwĩtĩo nĩ mehia kwĩtũgĩria kũrumana gũtharania mũthuri kũhũra mũtumia andũ gũtigana mwĩre kĩambĩrĩria maũndũ macio matiarĩ kuo na ciugo ici Ngai atũmĩte ciũke nĩgetha waigua kiugo gĩkĩ no rĩrĩ ũkona no rĩrĩ ndiumĩte kũrĩ Ngai the weaknesses the negative issues do not come from God ũkĩinũka tũkĩrĩkia crusade ĩno
na open ĩno na mission ĩno umenye mathĩna maũndũ moru marehagwo nĩ mehia na mehia matiumĩte kwĩ Ngai. Mĩrimũ yaimania na mehia, meciria mathũku na ndaimono njũru, ũragũri, maroho moru, maũndũ mothe moru. Rĩrĩa twagĩa na Holy Communion service tũkĩrĩkĩrĩria na mabuku maya merũ tugaga mathĩna maitũ mothe, moritũ maitũ mothe, gagatatu tareka tũcokere mathĩna maitũ mothe, moritũ maitũ mothe, ĩni na mawĩra mothe mau. Koguo ũngĩigua Naamani nĩ arwarĩte mangũ, Saitani nĩwe waingĩrĩire hau. Ũngĩigua Ayubu nĩ arwarire mũrimũ na indo ciake igĩthira, hau nĩ wĩra wa Saitani. Wona maũndũ moru ũkona wĩra wao wa Saitani. Rĩrĩa okire akĩhenia Hawa akĩingĩra agĩthũkania mũbango wa Ngai, thĩna ũkĩambĩrĩria, mĩrimũ ĩgĩũka, ũgĩũka, ũrimũ ũgĩũka, mwĩtĩo ũgĩũka, maũndũ mothe moru magĩũka. Na nĩ tũkwenda kũhoya Ngai athiĩ akĩmaninaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ aima na mahoya mekũhoithagio haha nĩ Reverend Mũnyĩrĩ, na tũkwĩragwo maũndũ macio mothe tũmaheane. No nĩ ndĩrenda ũmenye, waigua mũrimũ wa mangũ, hau ũkona wĩra wa Saitani. Wona mĩtino ya barabara ũkona wĩra wa Saitani. Harĩ andũ ndĩraiguire anake maroragirwo na haha rũgongo, marora mũndũ akanyita nyina na hinya agacoka akamũraga, hau hatingĩgĩa Ngai. Kĩu gĩkuũ gĩtiumanĩte na Ngai, ona gĩkuũ ti kĩa Ngai. Ũcio nĩ wĩra wa Saitani. Shetani ashindwe katika jina la Yesu. Na ndĩrenda mũmenye Saitani nĩ arĩ maũndũ matatũ moru. Actually Saitani ndarĩ ũndũ mwega, no nĩ arĩ maũndũ matatũ moru twagĩrĩire nĩ gwĩtigĩra mũno. Saitani nĩ mwara. Saitani nĩ kĩ? Nĩ mwara. Saitani nĩ kĩ? Nĩ mwara. Wara nĩ kaũndũ karĩa mũndũ arehage agatũma wae kuona ũhoro ũrĩa wa ma, agakũgemeria taroiko gakahana gĩthũngũ kĩrĩa kĩragwo not all that glitters is gold. Saitani atũmaga wone ta kĩndũ gĩothe kĩrametameta tarĩ kĩ? Tarĩ thahabu. Ta rĩu kũrĩ athuri amwe ona amwe mendete Mwathani na me thĩinĩ wa Mwathani, na twĩmenyerere tondũ Saitani nĩ mwara, mararĩkĩrĩria ũru. Akerwo atĩ ũngĩheane mbeca ciaku kwĩna kĩũndũ kĩngĩ kĩnene gĩgũka. Agakiheane, akendia mĩgũnda, agathiĩ akĩhea, erirwo. Hau hena wara mũnene mũno. Ndũngĩheanaga indo ciaku ciothe atĩ ũkaheo indo ingĩ nene. Nĩ mũiguĩte maũndũ macio? He andũ, mũthuri ũmwe eragwo andũ arĩa maramũrehere indo icio, ona hĩndĩ ĩmwe akĩrwo atĩ andũ acio me harĩa hetagwo wĩteithie. Akĩrwo nĩ mwanake ũmwe atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ, ithe ndwerwo ngari ĩyo atĩ nĩ yathira maguta na ĩkwamĩire wĩteithie, ithe tũtirĩ oro haha, ingĩra nduthi tũthiĩ hau tũmĩkore tuone kana nĩ ĩkwamĩire ho. Kwĩna wara. Ĩra ũcio mũriganĩtie, kwĩna wara. Mwĩre Saitani nĩ mwara. Nĩ mwara. Saitani nĩ kĩ? Nĩ mwara. Akarehe kaũndũ tũrĩa areheire kwĩ Hawa, akahenia mũthuri, akahenia mũtumia, ona angĩgeria kũiguithio ndangĩka atĩa? Ndangĩigua, tondũ nĩ aingĩririo thĩinĩ. Niĩ ndĩrenda tũinage tũkaina atĩrĩrĩ, gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbarai, nĩ metĩkĩrĩtio kuona wa Saitani nĩ mũndũ ivo. Saitani nĩ mwaganu na akuĩte o ũru. He is evil. Akuĩte oro maũndũ moru. Ũngĩona mũndũ ũrakũruma, ngũkũruma waũkwo nĩ nguo, ũkona Saitani nĩ atonyete thĩinĩ wake.
Ũngĩona mũndũ ũngĩtuĩka no akũroge, hau nĩ Saitani. Ũngĩona mũndũ ũgũkũhũra, hau nĩ Saitani. Na Saitani ndoĩ gwa gĩtonga, na ndoĩ gwa kĩ? Kwa mũthĩni. Na Saitani agĩka maũndũ moru ndarĩ tha. Saitani nĩ mũru. Koguo mũndũ mũnene, na mũnene wa mbũtũ cia ita, na mũndũ wĩna hinya, nĩ tũratwarana. Mũndũ mũnene, mũthigari mũnene ũkuaga mĩcinga yothe, na ũĩ mbara, haro, na mũndũ wĩna kĩ? Wĩna hinya. Na mũndũ ũgũtĩĩka, maũndũ macio rĩ, mũtiranjokeria. Maũndũ macio rĩ, matiagiririe arware Mangũ. Mangũ matietigĩrire ũnene wake. Mangũ matietigĩrire nĩ njamba ĩrĩ hinya. Mangũ matietigĩrire mĩcinga ĩrĩa arĩ nayo. Mangũ matietigĩrire atĩ nĩ arĩ wa gũtĩĩka nĩ mokire. Saitani ndaragwĩtigĩra. Tero mũndũ ũcio mũriganĩtie. Saitani ndaragwĩtigĩra. Na ndaretigĩra mbeca ciaku. Na ndaretigĩra ũnene waku. Na ndaretigĩra gĩthomo gĩaku. Ĩni. Saitani nĩ mũru. Na ndarĩ apologies. Yesu oigire atĩrĩrĩ, mũici okaga eke maũndũ matatũ. Wa mbere, hai maandĩko macio nĩ mũramamenya. Okaga aiye. Okaga aiye. Okaga. Ngwĩciria mũrĩ Agĩkũyũ. Mũndũ tũratwarana nĩ anjĩke ũguo. Saitani okaga aiye. Mũndũ aiyaga kĩndũ kĩao kĩene. Koguo mũndũ wa Saitani guoko igũrũ. Ithuĩ tũrĩ a Saitani. Koguo Saitani aroka atũiye tondũ tũtirĩ ake. Saitani okaga aiye. Na mũndũ no akĩiye, na ndinoiga gũkaiywo. Angĩkorwo nĩ akĩrarĩire, agĩteme irigũ rĩaku akarĩe. No Saitani ti akarĩe, nĩ atinangio nũhe. Mũranyita? Saitani rĩ, aranyita mwana waku mũthomu, anyue ndawa cia kũrebia, anyue njohi, amwanange, orage. Athiĩ kwa Ayubu, anyitire ndigiri agĩka atĩa? Akĩũraga. Akĩnyita mahiũ make mothe agĩka atĩa? Nĩ gũkua akuire. Nĩ kũũraga ekire atĩa? Akĩnyita ciana ciake ciothe agĩka atĩa? Akĩnyita ona Ayubu akĩmũrehere kĩ? Mũrimũ. Ũmwĩre, geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre, ũguo nĩguo Saitani ekaga, ũmwĩre. Ũndũ wa gatatũ, the devil is powerful. Nĩ arĩ hinya. Na rĩhi? Nĩ arĩ hinya. Nĩ arĩ hinya. Koguo tũrathoma ũhoro wa mũndũ wa gũtĩĩka na mũndũ mũnene na njamba ĩrĩ hinya, no Saitani ndamwĩtigĩrire nĩ arehire Mangũ. Ndĩrarĩria mũndũ wĩ haha, na ndagũtangathĩra wĩ mũndũ wa bata, na wĩ mũndũ mũnene, na wĩ mũndũ mũthaka. You are fearfully and wonderfully made. But, ĩro ũcio mũriganĩtie, but, take care. The devil is roaming. The devil is roaming. No aracangacangaga agĩethaga mũndũ wa gwĩka atĩa? Tũinũke tũkĩmenyaga Saitani wĩra. Na Saitani nĩ arĩ hinya. Na Saitani nĩ ivo. Na Saitani nĩ mwara. Koguo athuri twĩmenyerere. Ndũkae kuga tondũ wĩ mũthomu Saitani ndangĩkũhota. He ndagĩtarĩ ũrageretie kũgimaria nyina na atĩ tondũ nĩ ndagĩtarĩ, tondũ nĩ amenyete maũndũ macio atĩa icindwe. Kwĩ maũndũ ona inyuĩ mũrerehere kĩrumi. In the struggle nyina agĩkua. Nake akĩona nĩ eka ũru, nake akĩũra. Rĩu rĩ, ũngĩciririe tondũ nĩ mũthomu rĩ, gĩthomo nĩ kĩngĩmwĩrire agĩe na ũmenyo. Saitani ndanetigĩra hau. Mũthuri ũreciria gĩthomo gĩake nĩ gĩkũmũteithia ehũge, Saitani ndaramwĩtigĩra. Saitani nĩ mwara. Mũtumia ũrecirie mbere amenye Saitani nĩ mwara. Mwanake ũrecirie mbere amenye Saitani nĩ mwara. Koguo rĩrĩa tũrathoma cio ici rĩ, Naamani arĩ na kĩ? Na Mangũ. Onawe no ũgĩe na kĩ? Na Mangũ. Wa kũgĩa na Mangũ
no ũgĩe na mũkingo, waga kũgĩa na mũkingo no ũrwario nĩ ndawa cia kũrebia, waga kũgĩa ũguo no ũthiĩ ũrimũ wa kũragũra, indo ciaku ciothe ithire, nĩ tũkũbatara kwĩhũga Saitani e wĩra-inĩ. Maũndũ marĩa mothe maratũthĩnia, mangũ marĩa twĩ namo ma mĩthemba mĩingĩ, mothe marehagwo nĩ mehia. Mothe marehagwo nĩ kĩ? Nĩ mehia. He rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ, ũngĩhitha mehia wone ndĩ mũrata, warega muoyo gĩkuũ kĩoneka, nĩ ũkamenya mehia ti mũrata. Andũ a Rurago, ndĩ bishopu wanyu, mehia ti mũrata. Mehia ti mũrata. Mehia ti kĩ? Ti mũrata. Nĩ mekũrehe mangũ, nĩ megũkũhinyĩrĩria, na ũngĩigua Mwathani agĩkwĩra ũndũ nĩ mehia, ũmenye nĩ megũkũhatĩrĩria. Mehia tũiga nĩmo marehaga maũndũ maya mothe. Mehia mothe moka thĩinĩ wa mũndũ matũmaga mũndũ ũcio akue. Mehia me maũndũ maigana na mekaga. Sin bites us. Mehia nĩ matuohaga. Mehia mohaga mũndũ, teka ũguo, magakuoha, teka ũguo, teka ũguo. Mehia nĩ kũha mohaga kĩ? Mũndũ. Magakuoha. Tũrĩa mũndũ ohagwo na bĩngũ, magakuoha. Magacoka ikinya rĩa kerĩ, magatũma ũtuĩke gĩtumumu, magatũma ũre maitho, ũkaga kuona. Ĩni, ũkaga kuona. Mehia is one B, they bind us. Number 2, they bride us. Number 3, they greed us away. They bind us. Mehia nĩ kũha mohaga mũndũ. Mũndũ ohetwo, ũcio nĩ ngombo. Ũgatuĩka ngombo ya kĩ? Ya mehia. Mũndũ ambagĩrĩria, ta rĩu andũ arĩa mendete kũrĩo, ambagĩrĩrio kahora, agatuĩka ngombo. Ũrĩa wambagĩrĩria gũiya, ambagĩrĩria kahora, agatuĩka ngombo. Ũrĩa wambagĩrĩria kũhakana, ahakanaga kahora, agathiĩ ũguo, akakinya handũ. Power corrupts, and absolute power corrupts absolutely. Ambagĩrĩrio kahora, mũndũ ambagĩrĩrio kahora, Saitani agateithĩrĩria wara, kahora ũkohwo. Maitho maku makahingwo, ũgakorwo rĩu ndũraigua ruo na ndũrona, nĩ ũtumumire. Na mũririkane andũ erĩ, rĩrĩa ndĩramwarĩria ũguo. Samsoni arĩ njamba ĩrĩ kĩ? Hinya. Mũraririkana rũgano rwa Samsoni? Arĩ njamba ĩrĩ kĩ? Hinya. No rĩrĩa macemanirie, nĩ kũrĩ tũũndũ erĩtwo, ndũkanahithũrĩrie mũndũ. Na he rwĩmbo rũrainirwo, kĩoneki kĩrĩa wonete, ndũkere andũ othe, amwe no meke atĩa? Agĩthiĩ ũguo, arũme mwahĩa, nĩguo njiguaga andũ makiuga, arũme twĩmenyagĩrĩra. Agĩthiĩ ũguo, agĩũka mũtumia wetagwo Delila, magĩthianga ũguo, akĩona nĩ kamũthako kega, akĩohwo, maitho makĩohwo. Njĩra tu ndũnyendete, njĩra, nĩ kũhenia ũhenagia. Nĩ ũndindĩrĩire mũno, ũrenda atĩa? Ona nĩ ũramenya, ũrenda atĩa? Atumia tangeithiai ũguo atumia. Ĩni. Kaingĩ kawara kau kageragĩra harĩ atumia, na atumia matirumaga. Njĩra, ũroiga atĩa? Njĩra. Bwana asifiwe. Tondũ ũcio ũngĩ nĩ ũranyita, ta mũriũ nĩ ũranyita. Hena mũthuri wĩ hau, hena mũthuri ũkuĩrĩirie. Mũria mũthuri nĩ ũranyita. Kambagĩrĩria kahora, Samsoni akĩohwo, maitho makĩthira, akiuga nĩ njuĩrĩ. Ohwo, atumumanio maitho, akiumbĩra hitho ciothe, akĩenjio njuĩrĩ. Hinya ũgĩka atĩa? Handũ haha hatiambagĩrĩria atĩ no ũndũ mũnene. Kwanza Saitani ona tondũ ena hinya, ndokaga atĩ na hinya ũcio, ndambagĩrĩria na hinya, ananyemerera polepole. Ndĩrarĩria mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, ona ndĩrarĩria bishopu, ndĩrarĩria tungatĩri, ndĩrarĩria hunjia, ndĩrarĩria thuri, arĩa athomu,
na arĩa marahũra biacara na arĩa mena position nene, Saitani aroka kahora, aroka nĩ aroka na nĩ ambĩrĩirie, no mwaka wĩhũge, no mwaka wĩhũge. Sin bites us, sin brides us. Tarĩu andũ hakinyaga ngaiguĩra andũ mũno tha, nĩ ahatĩrĩirio nĩ Saitani, no arathiĩ, no ararĩa thĩna, no amwĩra nĩ ararĩa thĩna, ona no akũrume. Tarĩu andũ arĩa manyuaga, kwĩ mũndũ ũngĩgũcokeria mwĩre njohi ĩno nĩ gũkũraga, akũria atĩrĩrĩ, nĩ ũngoragĩra, akona 10 point na nĩ gũkua arakua. Nĩ mũranyita? Wona watuĩka bided, watuĩka brided, then it slowly and inexorably glides away at us. Sin takes further than that. It takes us to more than we intended to go. Wambagĩrĩria tarĩo oraha mũtumia ũyũ, tarĩ oraha ũguo, ĩgagũtwara nginya kũrĩa ũtegwĩtĩtie, ĩgakũhe kĩrĩa ũtegwĩtĩtie. It takes us further than we may intend to go. Mehia macio mahana ta kĩguũ kĩa mũiyũro. Mũndũ athiaga ũguo akona haha rĩ, kĩguũ ti kĩnene, rũĩ ti rũiyũru, rũkamũtwara. Nĩ tũmaga tũrute mehia nĩ matũmaga tũrute thogora gũkĩra ũrĩa tũngĩrekire atĩa tũngĩrarutire. Ta rĩu rĩ, kwĩna ũgĩkũyũ ũroka, mũgĩkũyũ ngeithia, mũgĩkũyũ. Rĩu nĩ mwatuĩka Kristiano, mwatiga gũtuĩka Gĩkũyũ. Niĩ ndĩ mũgĩkũyũ, mũndũ amenyekaga nĩ mũgĩkũyũ na rĩtwa. Ĩni na kũrĩa arereirwo. Mũrĩ Agĩkũyũ? Rĩu nĩ gũkĩte Gĩkũyũ kĩngĩ, mũndũ arwara, handũ ha kũmenya mĩrimũ ĩrehagwo nĩ Saitani, kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩa twamwĩrire mwĩke na mũtireka magagĩkwo, andũ makahothania, magatwara indo, na gũkagĩa wara, arĩa marakwĩra ũguo makarĩa, na we ũrĩ o gĩtanda-inĩ wĩ mũrwaru. Tondũ indo ingĩtwarwo rĩ, nĩranjokeria, angĩkorwo indo iratwarwo tondũ nĩcio solution rĩ, angĩkorwo nĩyo thĩna waimire rĩ, ciagĩrĩire igĩtwarwo hwaĩ-inĩ rĩ, we hwaĩ-inĩ ũcio rĩ, ũhone. Ĩni nĩ tũranyitana. Ciakinya rĩ, ciaheanwo rĩ, tunatangazia umepona. Nĩguo kũrathiĩ. Indo ikarĩo, na ũgacoka ũkahinyĩrĩrĩka na ũgakua. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ, anja ndĩrĩ hau. Tũtigethe anja kũrĩa itarĩ. Hau ndũngĩnyenda niĩ wĩra wakwa nĩ gũkwĩra ũhoro wa ma, na wĩra waku nĩ gũthura gwĩtĩkia kana ũtige gwĩtĩkia, na ũine rwĩmbo ĩtĩkia Ngai ũtigane na kĩ, nĩ arĩkuonagia maũndũ kĩ. Reka tũine hanini. Ĩtĩkia Ngai nĩ arĩkuona maũndũ mega akwere ta muorote ũcio mũriganĩtio mwĩre ĩtĩkia Ngai, thano irathira na ndĩrenda kũrĩkia. Kwĩ mathĩna no Ngai ũngĩsolve. Kwĩ mathĩna no Ngai ũnina. Kwĩ mathĩna no Ngai ũninaga. Saitani arehe mathĩna ndaninaga. Andũ matirĩ na anja ya mathĩna maku. Kwĩ mathĩna no Ngai ũngĩka atĩa? Ũngĩkorwo na mũthuri mũru na ndũngĩhota kũmũcenjia, no Ngai wĩna hinya wa gwĩka atĩa? Ũngĩkorwo na mũtumia mũru, no Ngai ũngĩmũcenjia. Kwĩ mathĩna ciana igĩaga namo na anja ndĩngĩonekana handũ hangĩ, no yonekire he Ngai. Na ndĩrenda tũinũke tũĩ atĩrĩrĩ, Ngai nowe ũhotaga. Tero ũcio mũrĩonĩtie, Ngai nowe ũhotaga. Ngai nowe ũngĩka atĩa? Mũrimũ wa mehia no Ngai wĩkaga atĩa? Ũnina. Mĩrimũ na ĩrĩa tũrwaraga no Ngai ũngĩka atĩa? Ũngĩtũhonia. Ũgo no Ngai ũngĩka atĩa? Ũngĩnina. Ũragũri no Ngai ũngĩka atĩa?
Koguo haha hena mundu witagwo Naamani. Unene wake ni wahonirie mangu. Hinya wake ni wahonirie mangu. No ngithoma rugano ruru ndirathie ngirikagia ri. Riria ahonirio ri, ni egukuite iheo cia goro. Egukuite nguo cia magarurira iko. Ni ikumuhonetie. Ona ni ekwiciragia ndi ikwatarania ihakande. Ni egukuite mbeca, fedha na dhahabu. Ni imuhonetie. Wi kindu mbeca itarahonia. Wi kindu utongo utarahonia. Kwi mathina githomo gitarahonia. Bwana asifiwe. Nituratwarana aja ina Ngai. Ira ucio muriganitie aja ina Ngai. Ndiramwirire haha kwi mundu mutongu na ena mbeca nyingi no riu ni atigire gukomagira gitanda tondu mukondoro nduracobu thina wake riu akomaga thi. Nituranyita tondu anja ndiri maundu maria mbeca ingika. Kwi mundu muthomu na mathina maria marathinia aria matathire thukuru no maramuthinia githomo gikaga meaning. Kwi professor marathikwo ni undu wa kunyua njohi makarwara-ini na ni professor githomo giticoba mathina macio. Nyota maita nyota no ki ona wanyota ndunginyotoka ona thina ingituika yaku. Kwi mathina haro kwi matoiga kwi mathina no Ngai unginina. Akirirwo ni kairitu Ngai ni onanagia njira na ari ndirathie ngirikagia uria Ngai aninaga thina witu. Thina witu ndukoragwo unene-ini witu, ndukoragwo ite iria twina cio, ndukoragwo mbeca-ini citu. Ngai rimwe atumaga andu ordinary ta uria atumire kairitu. Ikinya ria mbere riria Naamani athire ria njira ria Ngai huthirire ni gutuma ki kairitu. Ikinya ria keri ni kuga ni bururi wa Israeli uria Naamani ahotete arathie kuri bururi uria ahotete ni kuga njeroneka ti kwao. Ikinya ria gatatu ni athie kwi muthuri wari mukuru wetagwo Elisha na ndari na maundu manene. Ikinya ria kana ni gwithamba rũĩ rwa Jordan na andu a gũkũ Rurago ni mũĩ rũĩ rũrĩa rũtũkuhĩrĩirie rwĩtagwo atĩa? Rwĩtagwo atĩa? Na rũtirĩ rwathera. Rwa Jordan rũhana niĩ nĩ thiĩte Israel rũhana rwa gĩthanja na niĩ ndarereirwo rũĩ rwa gĩthanja na ngĩnyua maĩ ma rũĩ rũu na nĩtwahũra nguo cia white na itiagacaga tondũ nĩ rũĩ na nĩ rũrathime nĩ Ngai. Ngai angĩkwĩra ũthiĩ rũĩ-rĩ ndũkarore ũrĩa rũhana. Ngai angĩtũma kairĩtu-rĩ ndũkarore ũrĩa kahana. Ngai angĩkwĩra ũthiĩ kwĩ mũthuri mũkũrũ-rĩ ndũkarore ũrĩa. Anake aya maratũhunjagĩria andũ a Rurago-rĩ, anake aya mũrona haha-rĩ, airĩtu aya mũrona-rĩ mũtikamahũthie, nĩo makuĩte solution ya mathĩna maku we. Mũhunjia oka gwaku ndũkamũhũthie, ahota gũkorwo nĩwe Ngai atũmĩte tondũ Ngai ndageragĩra njĩra iria ithuĩ tũgeraga. Wambe wĩnyihie, ĩra ũcio mũriganĩtie, wambe wĩnyihie. Mwĩre wĩnyihie, nĩwathĩke nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. The solution is only with God. Point ya mũico-rĩ nĩ gwathĩka. Ega, gwathĩka na gwĩtĩkia. Hena njũĩ ithatũ. Hena njũĩ cigana? Rumwe ruria rwa kuria Dameski rwetagwo Abana, ruria rungi rwetagwo Faripari. Icio ciarĩ njũĩ cia representete maundu manene muno. Damascus nikuo kwari kundu kwa maundu maria manene. All the efficiency ya mwikire wa maundu yari kuu. All the good skills, banga njega na indo cia cuma ni kuu. No kuu tiaheage Naamani anja ameoneire rũĩ rwa Jordan. Ngĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ ũkwenda kũhona, nĩ ũkwenda kũhona, nĩ ũkwenda kũhona, ĩkauga korwo nĩ ũrenda kũhona, nĩ ũrenda kũhona, nĩ ũrenda kũhona. Naamani ekire atĩa? Ekire atĩa? Agĩthamba. Nĩ ũkwenda kũhona? Ta geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ gwĩthamba, nĩ gwĩthamba, nĩ gwĩthamba thakame-inĩ ya Jesũ. Nĩ gwĩthamba, nĩ gwĩthamba thakame-inĩ ya Jesũ. Mwĩre ndũgũthambio, nĩwe ũrethamba, nĩwe ũretwara thakame-inĩ ya Jesũ. Hena hinya
hinya munene thakame ya Jesu Kristo wena hinya hinya monene thakame ine ya Jesu kwina thayo monene thakame ine ya Jesu Kristo kwina thayo monene thakame ine ya Jesu kwina Dayo monene thakame ine ya Jesu Kristo kwina thayo monene thakame ine. Na rĩu Mwathani wĩtĩkĩra ithuothe gũtũthambia na thakame yaku nĩgetha tũthere mangũ mothe, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia, amen. Bwana asifiwe. Hũrĩra Mwathani rũhĩ rwega nĩ tondũ twaigua kiugo kĩa Ngai na nĩ twarĩithio wega na nĩ tũkĩgatha Ngai nĩ tondũ wa hau twakinya, na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria no tũkwenda kũmwĩta thĩinĩ wa crusade ĩrĩa twĩnayo mathaa ma thaa kenda tũthiĩ ũguo o nginya harĩa Mwathani egũtũteithia kũrĩkĩria. Praise the name of the Lord. Ũrĩa mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũgũka crusade harĩa Maragua town, mwĩre wĩ mũnyite ũgeni. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ona rĩu tũgĩũka thĩinĩ wa crusade na tũrathimwo hamwe nĩ Mwathani. Nĩ wega mũno mũtungatĩri, nĩ wega mũno bishop nĩ ũndũ wa gũtũhunjĩria gũkũ tũrĩ o tũrĩa tũkugĩte kĩambĩrĩria-inĩ nĩ kanitha-inĩ witũ wa ACK St. Mathias Rurago Church. Tũkwenda kũmũnyita ũgeni o mũthenya wa kiumia. Tũrĩ service ithatũ, ya mbere yambagia thaa 1:30 nginya thaa 3 ya Gĩthũngũ, ya kerĩ nĩ ya Gĩthweri yambagia thaa 3 nginya thaa 5, na service ya gatatũ yambagia thaa 5 nginya thaa 7 nĩ ya Gĩkũyũ. Kanitha-inĩ ũyũ witũ nĩ twĩharĩirie kwambĩrĩria cukuru mwerũ kuuma January. Tũramũria arĩa mũtũkuhĩrĩirie thĩinĩ wa itũũra rĩa Maragua mũtũhe ciana cia playgroup PP1 na PP2. Hamwe na ũguo nĩ ũndũ wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega, kuma mweri 11 nĩ tũkwenda kũrehe ciana ciothe kanitha-inĩ ũyũ irutwo kiugo kĩa Ngai na njĩra ndikĩru, nĩyo twĩtaga vocational Bible school, kuma mathaa 3 o mũthenya nginya thaa 10, kuma mweri 11 nginya mweri 15. Tũkenete mũno bishop, kiumia gĩkĩ kĩa omisheni andũ ta 200 nĩ mahonokete na magetĩkĩra Mwathani Jesũ. Ũhoro ũcio nĩ ũtũgegetie, nĩ tũrambararia Ngai, na no tũũrie arĩa me kanitha-inĩ ũyũ na nĩ marahonokirio nĩ Mwathani Jesũ metĩkĩre kũrũgama na igũrũ. Ũikorwo wĩ gũkũ na nĩ ũrahonokirio nĩ Mwathani Jesũ, rĩrĩa ahunjia marokaga omisheni, rũgama nĩgetha. Thank you, God bless you. Rũgamai, rũgama. Na arĩa maigua atĩ ũmũthĩ ũrĩa bishop rũgama. Na arĩa maigua ũrĩa bishop ahunjia ũmũthĩ atĩ gũtirĩ handũ hangĩ anja yaku ĩrĩ o tiga hau he Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanet to 20321 or call 0725 000 222. Tafarire no, nejagiriru kuri mundu o wothe.